Ndereba wa ngari ĩno ya borithi agwĩthemaga kũgũtha mũtwarithia wa nduthi ũrĩa nduthi yake gũthũkĩire ndaraca-inĩ ya rũĩ rũrũ rwa Rũvingacĩ, no ngari yake yatindirũka na kũgwa rũĩ. Arori ya borithi yagwa kũrĩa rũĩ rwĩtagwo Rũvingacĩ, no yuma na mũndũ ũmwe no ndanakĩthũkanga mũno, no rori nĩ thiru kabisa. Maabitha a ceceni ya Wang'uru nĩ mekinyirie harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire na kũgitĩra matharaita marĩa mauma na maabitha arĩa magĩire na mũtino. Mũtwarithia wa nduthi na maabitha arĩa maguraririo nĩ maguthũkirio thibitarĩ-inĩ wa Embu level 5. No Ngai nateithie tondũ ndereba yuma na mũndũ ũmwe ndereba, no ndereba ndakĩna gĩkua na atwarwo thibitarĩ nĩgetha atangĩkĩrwo, na borithi nĩ metha matharaita na nĩ moya pistol yuma yũrĩrĩte maĩ-inĩ na mageria kũmĩrikava. Rwaba no borithi ciatengera gũka cia kwaga mũcinga muma nako. Rũĩ rwa Rũvingacĩ rũkoragwo mũhaka-inĩ wa Kĩrĩnyaga na Embu, kilomita o ĩmwe tu nĩgetha ũkinye Embu taũni na mita nini kuma Biaĩ taũni. Mũtino ũyũ ũgucĩrĩirie ahũthĩri angĩ a barabara arĩa makũhĩtũkaga kũrũgama na kwĩrorera ngari ya borithi ĩ rũĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Wandari.